Riu arutwo aria mathomagira thukuru itari cia ukomo kiharo kaunti-ini ya Murang'a mari na gitumi gia kurohia thutha wa marĩhi ma thukuru icio kũgũithio nginyagia ciringi 1,000. Mũbango ũrĩa ũkinyanĩirio rungu rwa mũtaratara wa masomo bora nĩ mũmbunge Ndindi Nyoro. Hĩndĩ igongona rĩa kũrũria mũbango ũcio itĩna-inĩ rĩa mwaka ũyũ, mũmbunge augĩte rĩna itemi rĩa gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ mamũkĩra mathomo. Na katika hiyo pesa mwanafunzi anakula shule from Monday to Saturday. Na anakula githeri 3 days na mchere 3 days. Na pia katika mwisho wa mwezi, every Friday of the month, watakuwa wanakula chapati, maneno ya masomo ikae sawa sawa. Ndindi Nyoro augĩte thukuru itari cia ukomo nĩ ikoretwo ikĩandĩkithia maumĩrĩra mega kĩgeranio-inĩ gĩa kĩbũrũri, kĩgĩna kĩa mirioni 100 gĩkĩigwo keheri gũkinyanĩria mathomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ, hamwe na maũndũ mangĩ waki wa labu na ceceni cia kompyuta ũgĩtanywo gũkinyanĩrio. Pia tumetoa pesa ya CDF over 2 years period 100 million shillings, ambayo hiyo pesa ni ya kujenga majenzi ya laboratories, computer labs and libraries in our day schools. Because going forward, we want to deepen our knowledge and education in Kiharu. Tumekarabati shule zetu zote Kiharu. Za msingi zote ziko na tiles. Sasa tunaweka cabros. Anyiti itemi matiganĩte makĩũria aciari kũnyitĩrĩra ciana ciao nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magĩa na rĩera rĩega rĩa kwamba mĩthingi ya mĩtũrĩre yao. Na tukire na arata aya akwa ndio hao wanafunzi waone, when we tell you unaweza kuwa chochote, sio kusema ya kwamba huyo mtu ambaye ni MP ama CEO alisomea juu ya mti pahali. Ni mtu wa kawaida. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.